Nĩ thikũ ithatũ irĩkĩtie kũhĩtũka kuma rĩrĩa mwĩrĩ wa Sharon Otieno, murutwo wa univesity ya Rongo, wonekanire ũtetwo mũtitũ-inĩ wa Kodera kaunti-inĩ ya Homa Bay. Ũmũthĩ mwĩrĩ ũcio warĩkia gũthĩnjwo nĩguo kũrora kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa murutwo ũcio. Johannes Oduor, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa gũthĩnja mĩĩrĩ kuma thirikari-inĩ, nĩaugĩte nĩ megwĩka ũthuthuria wa DNA nĩguo kũmenya makĩria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩu, thutha wa mibira ya kuonana kimwiri kuonekana haria mwiri wa Sharon watetwo. Kũringana na Uthuthuria, nĩ marĩkĩtie kuona mibira 5 ya kuonana kimwiri, kĩonania atĩ Sharon nĩ anyitirwo kĩa hinya mbere ya oragitwo. Ndwara-inĩ cia Sharon ciarĩ na ngothi cia nyama, ũndũ ũrĩa kũrerĩkana nĩ kũhara aharire arĩa mamũnyitaga kĩa hinya. Mwĩrĩ wa Sharon ũrĩ na nguraro 8 cia kahiũ ciĩga-inĩ itiganĩte. Thutha ũcio ekinaĩ acio nĩ mamũtumũrire nda na kũruta mwana wake ũrĩa arakuĩte na kũmũitĩrĩria acid kuona ararĩ mũritũ mĩeri 7. Uthuthuria ũtabanirio nĩ ataaramu atatũ, ũmwe kuma kũrĩ thirikari, ũrĩa ũngĩ kũrũgamĩrĩra famĩlĩ ya Sharon, gũkũ gavana Okoth bado agĩkorwo na ũmwe hamwe na wakiri ũrĩa ũrakuruhanio na uthuthuria ũyũ Cliff Obeta. On Wednesday this girl was going. No na gũkĩrĩ ũguo, famĩlĩ ya mũtigaire Sharon nĩ ũrĩtie ateti matige kũingĩria ũteti-inĩ gĩkuũ-inĩ kĩa mwana wao na kũria thirikari ĩthiĩ na mbere na uthuthuria. Sharon is going to be buried. Other all nonsensical political views will never restore Sharon back to Otieno's family. We hope the government is going to take the necessary step to investigate and to leave no stone unturned to bring to books the culprits. Andũ a nyũmba ya Sharon nĩ megwĩkinyĩtie thibitarĩ-inĩ ya Rachuonyo level 4 kũrĩa mwĩrĩ ũcio ũgũthĩnjagĩrwo, makĩonekana kũhotwo nĩ gĩkuũ kĩa mwana wao kũrĩa tatawe aringĩkire na akua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.